Madam Speaker, the President. Ukungwiri wa thikũ 100 kuma atuĩke president wa America, Joe Biden arambĩrĩirie na gũtambũra ũnyitĩrĩri wa atumia harĩ mũrutĩre wa wĩra thirikari-inĩ yake kũhĩtũkĩra mũnini wake Kamala Harris na speaker wa bunge ya bũrũri ũcio Nancy Pelosi, atumia erĩ arĩa kwa rita rĩa mbere thĩinĩ wa kĩririkano kĩa bũrũri wa America maraikarire thutha wa president akĩheana ndũmĩrĩri yake. Ndũmĩrĩri-inĩ yake nĩ araheanire mamwe ma marĩa hingĩtie thĩinĩ wa thikũ 100 iria akoretwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ. After 100 days of rescue and renewal, America is ready for a takeoff, in my view. We're working again, dreaming again, discovering again, and leading the world again. Ona gũtuĩka mĩario ya Biden ĩrarongoreirie kũhe mwĩhoko mũingĩ wa America, ihoru na kĩeha kĩrĩa kĩrehetwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 gĩtinahithĩka, Biden akĩranĩra kũnyitia mũcibi harĩ mbara ya COVID-19 bũrũri-inĩ ũcio. We all know life can knock us down, but in America, we never, ever, ever stay down. Americans always get up. Today, that's what we're doing. America's rising anew. Choosing hope over fear, truth over lies, and light over darkness. Kĩbarũa kĩrĩa gĩcuhĩrĩire ciande cia President Joe Biden nĩ kũrehe ũrũmwe na ũiguano na kũmomora mĩthingi ya ũkabira gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri ũcio, kũnyihia ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri ũyũ kwa ihinda iraya. They believe we're too full of anger and division and rage. They look at the images of the mob that assaulted the Capitol as proof that the sun is setting on American democracy. But they're wrong. You know it, I know it. But we have to prove them wrong. We have to prove democracy still works, that our government still works, and we can deliver for our people. Mũthingi-inĩ wa ũthii wa na mbere wa bũrũri ũcio, thirikari ya Biden ĩranĩire ũrĩa kũgacĩrithia mĩako, gwaka barabara na ndaraca, na oho gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Now, after just 100 days, I can report to the nation, America is on the move again. Biden akoretwo ũteti-inĩ wa bũrũri wa America makĩria ma mĩaka 40 na nĩwe president wa mbere bũrũri-inĩ ũcio gũthura mũtumia wĩna ndĩra cia mũndũ mũirũ gĩkĩro-inĩ ta gĩkĩ kĩa ngathĩ ya igũrũ ya wathani wa bũrũri ũcio. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.